Murega Bishop wito wana wake gogona aujio le meguko family ya Karwebo rune aikaraga tukanirwo mauga Karwebo ni akuite tondu njui Karwebo ni mukurino Karwebo etagwo Ndiritu na ndora tukire nao njoera guoko gwa koroni uranyona Bwana asifiwe. Amen. Digiaria todo anene itume guko ugo tukwambia na andu a sales ukai haha Wairimu Waitito and the rest, Inoro TV, Wangeshi and the rest. Timu ya Inoro etogoretio ni Benjamin Wagari uka tuna rifari mwenyewe ukai Jugona wa Wairimu uka Wakangara uka onawe wa Inoro mundu wothe urutaga wira ro media na Karwebo kai na twina media ingi gwiciria no mwegwitwo comedians Inoro re meguko kai ukai nyothe meguko the ukai ha muoneke ne tondu tuli timu nene ukai nyothe Inoro TV comedians actors please come forward. Yes ukahadona warigieko warigia wadau na iheci yake ukai na ihenya haha haya sawa tukwambia na Inoro TV actors ukai sekunde no problem okugeithania tu okay na ihenya nigetha turiki ukai Nidamugeithia nyuothe muriega nie manjitaga Jerry wa Kimemia DJ Mac muriega na lige tuchoroge wa mesieleke Geithia yoguo ciari araine muriega mutumia ucio tago atia wow adeuria ukiageithia andu muriega uyu nake etagwo Ndauhu no mutumia ucio auga ni wakwa ri ndatunyirwo ni a Jefu Yes yao sawa muriega geithia yugo ukiona mundu taroya guoko he kindu ahithite njegeke hamaritwa ni Bishop Adonai muhunjia muitiririe maguta no ni matawa muhiki wa Karwebo Mukurino kana muhiki wa Ndauhu pamoja sana. Hello ondehere lori 50 cia mahiga magwakira kagui njitagwo gikarati geithia yoguo nie na nie getwo Musa Gaterina ndimutigire tondu ni muritu haya kuri andu mamata kuhota kwaria uyu etagwo Eunice Wageshi akoragwo marketing ikando uguo na wikare thi mugorei makofi mega ona ketagwo Wairimu wa Waitito na goko nikuo kwao wera andu akwanyugo koguo kuma hau acio angi othe gutire mundu utari na kanua gake okaha muriega mwathani agocwo ringi goko ni mucie witu Ndiritu ni baba munyinyi nditũrekwo ni Wangeshi wa Muriuki ngoragwo Inoro irio to githeri na nĩ ngurehagira news o muthenya wa Wednesday hwaĩ-inĩ maitwo njenga ndenahota gũka no nĩ andũ mangeithi na rabira ciake. Thank you very much. Urei makofi mega muriega ni undu wa mutukanio mwaki njitagwo DJ Mac George Msapiri DJ Mac George in the mix Mambo mbaya
murimi amukira ngeithi nyitite muthigi wa urimi na guoko kworio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 19 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Nyeri. Iguku ni kuri murimi oronomwe ugiamukira muthigi wa urimi nä kå rä nä ngå gethana nake tondå ndikuma na ihenya ngäamå ra må thĩgi wa å rä mi kuma gå kå Kagonye njä ta må rä mi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcoe. amukira ngeithi ciakwa na ngunyita ugeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Maya nĩ mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho thaa 7 na njĩra ithiranĩte. Gũkũ nakuo nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Makiri ma mũingĩ nĩ meyumĩrĩtie thĩinĩ wa igongona rĩa kũgĩra ũhoro karwĩmbo mũnene ũrĩa nĩ ithe wa mmemerekia wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM Karwĩmbo Mũkũrinũ mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo arĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kagonye tũthiĩ kuo na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atũmenyithie ũrĩa maũndũ mahuana. Geithĩka Theuri. Thengio mũno Ng'ang'a wa Njoroge na ũrakĩnyamũkĩra wega kuma itũra-inĩ rĩa Kagonye. Gũkũ nĩ ũthaya kũrĩa kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩũkĩte nĩguo gũkorwo gĩkiugĩra ũhoro karwĩmbo mũnene ũrĩa nĩ ithe wa mũmemerekia wa ceceni ya Inoro FM Karwĩmbo Mũkũrinũ na mũingĩ kuma gũkũ kaunti ya Nyeri nĩ ũgũkĩte nĩgetha gũcakaya na family ya Karwĩmbo Mũkũrinũ na kuma gũkũ Kagonye ũthaya njĩta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho cia mwanya Theuri wa Mbogo nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana wega. Rĩu nĩ tũgomana ikĩhanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ wanyitanĩra na niĩ Ng'ang'a wa Njoroge. Nĩ ngatho. Mũrĩega andũ a Nyeri, mũrĩega na niĩ ndĩ mwega. O hwaĩ-inĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia mĩaraho twĩna mũndũ ũgwĩtwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Atĩrĩrĩ andũ aitũ a Nyeri, thurai we mũndũ no mũrarĩa ciothe nĩ aya ũhoro wanyu arĩa honoku mwathani arogocwo arĩa matarĩ honoku caceni mũtungatĩri wĩna wĩra kwĩna andũ gũkũ. Thank you Bishop, thank you mũno mũrwakiria na mũtungatĩri na tungatĩri tũkĩrĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ. Ona niĩ ndĩ mũindi, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtagwo Nding'ũrici. Kanitha ũyũ tũigire tũtikoima. Ndakwĩra bacoka igua ndu nĩ hurano na ndĩgatigana. Njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kĩmani. Thank you. Andũ a Kagonye mũrĩega, mwathani agocwo. Twoka kũmũrigita magego o tũkiumagaragia mũthee, koguo arĩa mararigwo nĩ ũcio etagwo ndagĩtarĩ Irũngũ wa Ngarĩ, nĩ ndagĩtarĩ wanyu wa magego na mũrata mũnene mũno wa bamĩrĩ ĩno na Inoro FM. Inoro nĩ my home na pole ciakwa kwĩ Karwĩmbo and family na andũ othe a Kagonye na andũ makinye magego mwaremwo mũke na mbia mũnyitĩte ona magego mũnyane. Nĩ atĩa ĩkarĩ atĩa nĩ mwageithĩka Inoro mĩaraho rĩu gũkirĩte ki mohoro marekererio njĩtagwo ngũrehagĩra tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo, tabarĩra ya njera-inĩ citũ andũ magacoka makoranga moria atĩrĩrĩ nama we wathire kũ. Njĩtagwo Simon Kibe. Haya uguo ithi mutiakena ithi andu othe mutiamona mutikimahorera makobi mega noria Karwĩmbo ambitie ki ke ngutaririe ambitie Mwarimũ ngimukora agithomithia ngimuria niki ureka guku tugithie nake agituika comedian mena mwana kio ngwitagwo Kagesh Bush ni guka comedian metu
thutha ucio akiambia guthia handu hetagwo Old Dubai na ni aharire ni ahingirwo thutha wa Karumbo guthie kuwe kihara Mukurino kari kekire ni ukujira thutha auma hau agituika comedian tugikana Kenya mucia view sasa agithie radio uguo niguo athira radio no abetie kihi sawa thank you uguo okundu ni kuri no nginya mundu ro gutumitwo na ndumiriri ciothe cia macakaya kuma kuri Dr. SK na Vice na MD na Fred na Vincent na Wajiko ni Benjamin Wangari ni gutuhe ndumiriri cio cia macakaya. Karibu sana. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega ũkũigua rwĩmbo rũu nĩ kuga niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa mendete ũgĩkũyũ ona arĩa mathikagĩrĩria ũtukũ wa Jumamothi nĩ ũiguaga nĩ tũcemanagia na mũthuri wĩtagwo Irũngũ Makungu wa Ngũgĩ tũkorania Gĩkũyũ wathire atĩa ati mũirĩtu nĩ ekũhĩmbĩria ithe na maguta no maringĩke gũtimakanagia mwaki agakĩndarĩria reke njoe mweke ũyũ ndĩhumbe ngũbia ĩngĩ njuge atĩ nĩ ndũmĩtwo gũkũ na timu ĩyo wona ya Royal Media na Royal Media nĩ nene thenge ya kuruta wĩra na Karwĩmbo agatuĩka mũrata na to wakwa indi ni wa Royal Media nikio chairman wa Royal Media bwana SK Macharia aturekereirie tuke guku Kenya njiririe na munene wakwa uri otanahota guka Wajiko wa Gitonga ucio niwe munene witu wa Inoro FM ni atumire ndumiriri ciake cia macakaya ni mwaciamukira amemerekia othe aria matanahota guka ndikwenda kumagweta ritwa ndikariganirwa nigirira kuya ndeka nyinyi acio matanegweta mari studio tondu studio no nginye thi na mbere ona one matumire ndumiriri cia macakaya ni mwaciamukira Vincent Kimani agagithie ngathi yo agatorora turia ingi thiine wa Mount Kenya onake ni atumire ndumiriri ciake cia macakaya tugacoka riu tukarugamirirwo radio riothe ni Fred Afune na akiatuma ndumiria macakaya ni mona ngathi ura irathie ithe tigukiona ni tukite view thutha ucio munene witu wa Royal Media aumite guku Nyeri etagwo Wachira Waruru netigwo Wachira Waruru onake ni atumire ndumiriri ya macakaya ogwo family ya awa ya mukire ndumiriri cio na nene ario othe marugamirire honge tiganite amu Royal Media ni nene kuma hau vice chair wa Royal Media etagwo Gathoni wa Macharia nake ni atumite ndumiriri ya macakaya ni mutumia wa SK na riu chairman witu uria ni mumui tondu wariekeire bururi uyu kuma oriria biririe session ya Royal Media oriria twakoragwo na muthuri wetagwo Waweru wa Mburu augaga yalio tendeka ginyagia riu ugwo mwamukire ndumiriri ya chairman na ni ngwihoka chairman wa kamiti yothe ni wamukirite mushumari witu ginyona wa Royal Media ni utumitwo ni tondu ni twendaga kunyitanirira turi ithuothe na nigetha ndikarie mahinda maingi ithuĩ njiguire twerwo tuke tumiririe nyumba ino na mwaikara mutukite hugukira ucio ngi mwire theria gathithi ona muhunjia auga we menyithanie nao tariu ni ndimenyithanitie nake na ndire na oru no gweterera
aingĩ tũririo kana nĩ rĩu twauga ti rĩu ũguo Ngai witũ amwĩke maũndũ mega nĩ ũguo hana itarĩ kĩndũ nduta ndutĩtwo njĩtagwo Benjamin Wangari. Ngai amwĩke maũndũ mega. Amina, makofi mazuri. Ferina ukahaha Ferina mwana ndiwe